Tariki inyanya wa kanana mwaka uyu niguo Akenya macuka miti irio meri mugwanja tu mbere ya giathi gia githurano kinene giukite maingi maria marariirio hari meharĩria ma githurano kiu na kuri guo macereirwo gutaganio ona gutiweka kamiti ya githurano IEBC ni titiritie tariki iyo noyo ya githurano andu aria marakaruta wira mari wabici na mekuo na no marakoretwo magikithia githurano kuguo tuticereirwo kindu kia gituma githurano gicenjie muthenya uria gego no gwikwo no gikorirwo IEBC ndihariirie ndikwenda kuga ndingicenjia no ndikwenda kuga ucio mau nimo uguo niguo turenda uguo tiguo turenda kone kohoteke tungienda githurano tugikio uria kiandikitwo no kungikarema nyingi tutingienda gutwara bururi githurano gitari na mibango miega gikwo kirehe ngarari kuitukio kwa watho wa githurano tariki inya wa 10 mwaka muthiru ari uria wacungiriirie maingi ma macio gucerithirio no ndumiriri-ini kamiti ya IEBC kauga atiri henyi-ini gutigirira gukinyanira kwa giathi kiu undu wothe ukonie ithurano ni bakoragwo bena bata wa muiguane nginya uria muracunana nake tondu mwaga kuiguana no ucinde wonekage ta kora arugire tondu mutirari na wiguano ni wanyita. Will as many as that opinion say aye? Aye. As many of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Na watho cio uria wahitukirio hatari na mogaruku o mothe thutha wa gutamanio bunge-ini cieri ni ukinyanirio mogaruku kahiri mogaruku macio magicungiriria nduga muno ya kiutitikaire-ini gaka watho cio watamanitio bunge-ini cieri ni kamiti ya mwanya iria yaciragirira mogaruku ma watho ucio. How do you force a bad law on us? We don't want it. Especially after Orengo and Kiraitu met. Send the thing back to Orengo and Kiraitu, let them agree, bring it back, we shall pass it without a comma or nothing. Kugate hena register manually. Ona ithu tuthiaga ithurano icio tukerorera tukaiga ni twaciona ona ithu ni tuona ni njega na maitho maitu no tutiui fiu kuwa ndo maigi andu amarore ithurano ona kodi na andu technical mangihota kurora uhoro uyu agents mekuo ngwataniro ya kodi ikiregana na ukinyaniria wa watho ucio na ni ihandite cira igoti-ini kuregana na watho ucio urutithio wira na uria riu wetereirie kirori gia President Uhuru Kenyatta. Igoti ritanyitwo kuruta mwerekera Jumatatu ino mbere ya kigomano kia ahonani aiturwa ngurana tigiti wa kodi wa gatatu kiumia giki ukinyaniria murugamo wa hamwe na kuumana. Sio kwamba tunaenda kupiga mtu, hapana. Tuko na style mingi, tunaanza ende tu kwenda kulala kwa barabara namna hivi, ndio the whole day gari zipite kwa barabara hata moja. Mathate mathiru no twaranirie na tuthitha bari imwe tondu wa upinzani na wa mwena wa thirikari ithuothe turi andu a Kenya na guti ukuthama Kenya ugacinda uria ungi ithurano kwi mundu ukuthama maria makiriirie nduga muno ya kiuteti ni uhuthiri wa BVR na kuhuthira mitambo ya hau kabere kugia kinyanira ati mitambo iyo ya BVR ni kahofana na ona munene wa watho Profesa Githumu Igai uria ona kurigwo unyitite mbaru mogaruku macio ningi akauga ati we ari mutari munene wa thirikari ndakuruhanitio mbere ya mogaruku macio gukinyanirio. If we don't agree, there will not be elections in August. Uchaguzi utakuweko na mipangilio ya kufanya uchaguzi iko na inaendelea. Kwa hivyo tusibabaishwe na hiyo maneno. Miango iri mbere riu ni wandikithia wa aikia a kura ya kimumu. Miango iri gitanyo kwambiriria tariki 16 mweri uyu nginyagia tariki 16 mweri ukite. Riri ni rita ria keri wandikithia ta uyu ratafanio. Tucereirwo hanini kuringana na uria twebangite tondu taru twagirwo tukorwo twi mbere makiria tondu register ria yandikitwo ahuri a kura twagirwo gukorwo yambite kurorwo nigetha igakorwo aria makuire makeherio aria mareyandikithirie riu magekwo atio no riu igoti ni rirugamitio horo aikia akura aria mari nja ya bururi nao makambiriria kwandikithio tariki 1 mweri ukite nginyagia tariki 15. Githomo kuri aikia akura kiragirirwo ni kwambiriria kiumia kitu kwa undu uria ona kuri uguo utatafanitio. Commissioner nao ri tuti nironire tutire turama maranywa muma. Ile tume ya uchaguzi ambayo tulisema waende nyumbani bado wamekataa, wamebaki pale. Jubilee wanasema ati mpaka tume mpya yaanze kufanya kazi. Commissioners marioho. Commissioners matire mainuka. Mario wira. Isakaza ni ario wira. Wetikanĩrio wagĩire ho thĩinĩ wa Jubilee na andũ a CORD nĩ ati
aya makainuka aya ngimoya ite na nikio na kinya na by election iroka na tugeka na igarika na utiri mundu rathi igoti ni kuga titine ko na njirere yagire tondu he andu matari wira. Maabitha aria mari wira-ini wa muingi na aria mararugama ituro-ini cia guthurwo mari na nginyagia tariki 7 mweri ukite kweheria ituro-ini ciao ari mieri 6 mbere ya githurano kiu. Nacio ciama cia kiuteti ciri na thiku 14 kuma tariki 10 wa gatandatũ mwaka uyu kunena register ya memba ao kuri kamiti ya githurano. Tariki 10 wa kana nginyagia tariki 10 wa gatano niguo Akenya magakorwo na mweke wa guthurima kwandikithio kwao na njira ya kiriu. Hena thina ungi wigie kugura indo iria cia gwikithia githurano, maratathi na kadhalika. Koguo mathati mega no tureciria twiyumiririo uguo twiyumiririe tugerie kweheria maundu mau mweri uyu wa Januari turore kana ni tugucoka raini. Mĩang'o ĩngĩ ĩrĩ mbere nĩ hamwe na wamũrani wa ciama cia kĩũteti rĩrĩ ateti matagathama ciama thutha wa kũhotwo wamũrani-inĩ ũcio. Nomination ya ciama tondu no IBC supervisor gire ne heanĩte date iria ciama ciagwo no gũkorwo ikinominatana. Gwĩciona thĩna ũrĩa twĩna guo mũnene nĩ ciama cio nyene tondu ngĩrora ciama nyingĩ rũtiramenya board ciao cia ithurano nĩa na ungiona andu mategũcagũra board ya ithurano ri nio marahotomia wira wa IBC tondu board iyo nio yagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩrio na kwagĩa na dispute kana kwa kũiguithania thĩinĩ wa nomination nio yagathikĩrĩria ya mbere. Na arĩ njĩra ya kwĩtana na ciĩko cia ngũĩ ateti amwe marendekithia kwĩtũkio kwa watho ũrĩa ũkũhotithia makinya kwerwo arĩa maracogera ngũĩ na arĩa marathoga thayũ wa mũingĩ marĩ hamwe. Mimi nataka kila mmoja ajitokeze aende ashike kura. Uamuzi ni ya wananchi. Nenda unase kura. Na mimi sina shaka tukitenda haya ushindi utakuwa wa kila Mkenya. Na ona ateti ituro-ini itiganĩte nĩ mambĩrĩirie kambĩini ona gũtuĩka kamĩtĩ ya IEBC ĩkoretwo ĩkiuga kambĩini ici nĩ mũgarũ wa watho no ũrĩa ũgatuithania gĩtama gĩkĩ nĩwe mũikia kura kuma gĩtĩ kĩa wadi o nginyagia gĩturwa kĩa president. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.